Kanitha-inĩ wa Gatoreki wa St Matthew Kahiga Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo mũtumia wa President Rachel Ruto ekinyĩtie mũcango-inĩ ũyũ. We na bamĩrĩ yake makĩruta ciringi mirioni 2, mũnini wa President agĩtũmana ciringi mirioni 1. Kama mama county nitatoa 300. Nacio icio ingĩ ikĩongererwo nĩ ambunge a gũkũ Murang'a. You know, once the funeral is over, the burden will be real because everybody will have gone back to their homes. Let's continue supporting them. Thutha wa mathiko oho nĩ gũkũbangwo mũcango wa kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ici. Mwendie ndũma nĩ mũgoka, mwendie kĩrĩa mwendagia nĩ mũgoka. Njĩra First Lady agoka gũkũ twĩke fundraiser. If there is anybody from that family who is of age, amemaliza shule, somebody we can give a kind, certain kind of employment so that he can become or she can become a source of income for that family. Wa bata makĩria Rachel Ruto ũrĩa ũkũrehetwo gũkũ nĩ mũmbunge wa kaunti ya Murang'a Betty Maina akiuga ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩkũrehe atarani gũkũ nĩguo gũtwarana na bamĩrĩ ĩno thabarĩ ya kĩmeciria ya kwĩĩtĩkĩra. We will bring in no counselors just to help the family, you know, to go through this. And I know the church comes also very strongly when it comes to this. Na rĩrĩa ndaiga nĩ ngũthomithia ciana andũ aya nĩ moĩ wega biũ atĩ ciana icio ndĩracihe full scholarship tondũ niĩ ndaiga nĩ hinga. I wish the CS and whoever will be involved, they take it more seriously, that they work with the journey on those children on the counseling, because counseling is very critical because of the shock that fights the family. Gũkinyĩria rĩu mĩĩrĩ ĩyo nĩ ĩrĩkĩtie kũrehwo gũkũ Kandara nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ wa Gĩthumo kuma Gilgil kũrĩa ĩrarĩ thutha wa thirikari cia kaunti cia Naikuru na Murang'a gũteithanĩrĩria ũthũrimi-inĩ wa mĩĩrĩ kana postmortem na kũmĩthamia. Tutakuwa tunazika watu 5 hapa kwa familia ya Mbulu. Hapa chini kuna 3. Then at your constituency pale Mairi kutakuwa na msichana mmoja tutapeleka. Then on the same the family watatoka hapa hapa all the way to Naivasha. Kamĩtĩ ya mathiko ĩthiĩte na mbere na kũbanga mũthenya wa mathiko kũrĩa mitha ya hamwe ĩgatabanio Gacarage na thutha ũcio mĩĩrĩ ĩthikwo mĩena ngũrani. Ũteithio ũyũ wa gũteithĩrĩria bamĩrĩ ĩno kũhurũkia endwa ao ũkĩrĩgĩrĩrwo kwamba kũhũmũra bamĩrĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kahiga Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.